Thutha wa mĩaka 25 ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa wathani, akĩrĩkĩrĩria arĩ komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, George Natembeya nĩ atuĩte itua rĩa kwaũra kĩraũni. Wenye kulia waanze kulia tafadhali. Natembeya aũrĩte kĩraũni nĩguo arike ũteti-inĩ, agĩtanya kwĩhokerwo gĩturwa kĩa ngavana kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, akĩng'ethanĩra na angĩ arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ thutha wa ngavana wa ihinda rĩrĩ Patrick Khaemba kũrĩkia matĩna merĩ. Mimi natoa uniform leo, sitawahi kuvaa hii nguo tena unless under very extraordinary circumstances in the future. Mimi sitavaa hii nguo tena, naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC. Ũgĩ ũrĩa Natembeya amathĩte agĩtungatĩra mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte nĩguo atarĩirie o kũmũhe mũthingi mũrũmu wa gũtongoria andũ a Trans Nzoia. Na mimi nimesema naenda kuprovide servant leadership. Sitaki kuwa mdosi. Kama ni kuwa mdosi, mimi ni mdosi. Niko na gari tayari, niko na bendera tayari, niko na security tayari, nikitaka escort. Sitaki udosi. Naenda kuwa servant leader. Mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa na mũmbunge wa kaunti ya Trans Nzoia Janet Nangabo nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa Natembeya atanyĩtwo kũng'ethanĩra nao. O rĩrĩ akoretwo akĩrĩkana nĩ aranyitwo mbaru nĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩno. Nitaenda leave kidogo, nipumzike nikijitayarisha kwenda kule Trans Nzoia kuitikia mwito wa wananchi wa Trans Nzoia kwamba wangependa niwahudumie kama gavana wa huko, mwito ambao nimeitikia. So wale ambao walikuwa nasema wanatembea toa uniform, Natembeya ametoa uniform na anakuja kimeumana. Maabithaa a thirikari arĩa marĩ na itanya rĩa gũkahũranĩra iturwa cia ũteti gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana magĩrĩirwo gũkorwo matigĩte wĩra gũgĩkinyĩria tarĩki 9 mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.